Switchagi channels, tũraga channel ĩmwe, channel ĩmwe, na Ngai akũheire nginya maũndũ ma gũcwitchagi. Switch ĩyo channel yaku, thiũra mũtambo ũtũraga mũtambo-inĩ wa kwĩmena, ndũgakinyanĩra, ndũkagĩa wĩra, wĩra waku ndũgokĩra, ndũkahika, ndũkagĩa ciana, ũtũraga mũtambo-inĩ ũmwe nĩkĩ? Na Ngai nĩ akũheire mũtambo ũrĩa wĩ wake, ũrĩa we augire nĩwe wauga na nĩwe wakũmbire, atĩ wĩ mũhotani, atĩ wĩ mũndũ mũkenu, atĩ wĩ mũndũ ũgathiĩ kũnene, atĩ wĩ mũndũ ũgatonga, nĩ ũkagĩa njiarwa na njiarwa mũihũrie thĩ. Ũtonga nĩ wake. Cenjia channel yaku, thiora mũtambo, ũtige gũtũraga mũtambo-inĩ ũmwe. Ona ũngĩhingũrĩra TV ũmboeke, mũndũ athiaga athiĩte, we ũtũraga hau hakũmboeka nĩkĩ? Ũkĩra na ũmenye Ngai waku nĩ akwendete na maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. Tiga kũmakaga mũno nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa marahanĩka. Uga ũrĩa thoguo augĩte, thoguo augĩte wĩ mũhotani. Good morning, njĩtagwo Wangeci wa Kariũki, kuma kaunti ya Nyandarua. Nĩ ikĩreka rĩrĩa twetereire mũno rĩa Reverend Kathy Kiuna oke gũcokerie ciũria ciothe iria ũkoragwo nacio cia kĩhiko. Ndĩraiguire airĩtu makiuga atĩrĩrĩ, ta mũrie atĩrĩrĩ, athuri a gũtũhikia mathire kũ? Kaĩ we ahika mathirire hĩndĩ ĩyo? Na agacoka agatwĩra atĩrĩrĩ, wagĩrĩire gũkorwo ũkĩaria na njĩra ĩrĩkũ mũndũ mũka gĩtango? Augire kaba gũikara nyũmba ĩraura gũkĩra gũikara na mũndũ mũka gĩtango. No mbere ndaya, WhatsApp group Kameme TV Kenya, Instagram Kameme TV Kenya, Twitter @KamemeTV Kenya na Facebook Kameme TV Kenya. Ũgũkorwo ũkĩnyitana na niĩ Wangeci wa Kariũki thĩinĩ wa Facebook page yakwa njĩtagwo Wangeci wa Kariũki, ũthiĩ thĩinĩ wa Instagram Wangeci the brand na YouTube Wangeci wa Kariũki. Thiĩ thĩinĩ wa WhatsApp group Gũtonga Family, ngakĩona andũ othe mekuo. Arabu ũmũthĩ mũndũ ũgwĩtwo Paxson Chege nĩ arenda kũheana pole kũrĩ family yao nĩ gũtigwo nĩ ũmwe wa anko yao kuma kũrĩa mwena wa Makũyũ Kĩanjũgũ, ũrĩa ũroĩkaine ta ithe wa Njeri. Nĩ marauga pole kũrĩ Auntie Hannah nĩ ũndũ wa ũcio mũthuri wake ũramũtigire, na mathiko nĩ ma Friday kũrĩa Kĩanjũgũ. Aroma makwega kuraga na mũgĩe na thayũ. WhatsApp group Gũtonga Family, tukĩrĩ kuo sana sana. Ndani ya yote, Mwathani nĩ mwega na nĩ atwendete mũno. Chege wa Cookies, Gladys Njogi, Ruth Mwangi wa Igĩkĩro, Mũgĩ wa Olkarau, Martin Karugu, Mwaniki wa Hana Kagenyi, Mari Mari, Kefa Kinyozi, mũndũ wĩtwo Shiro KBK, Mase Baby, Steve wa Maina, Ndung'wa Nyambura, andũ aingĩ, Gilbis kuma kũrĩa Seattle, andũ arĩa matwĩroreragĩra nja wa bũrũri, God bless you, God bless you, tondũ thaa ici mekĩraga, reke ngwĩre, andũ arĩa matwĩroragĩra kuma mũrĩmo nĩ ũtukũ, thaa ici mekĩraga earphones nĩgetha matikanegenere andũ arĩa angĩ nĩ gũtwenda tu. Ngai wa muoyo mũrathime. Andũ arĩa matwĩrorera kuma warabu-inĩ, njiguaga mathomagĩra Bible rungu worĩre nĩgetha matikonwo nĩ andũ acio mamandĩkĩte. Ngai wa muoyo ũromũgitĩra na kĩrĩa ũtonga wanyu ũrĩa waigĩtwo kũu nja wa itoka cia Kenya, mũkoka naguo na mũkorwo mũrĩ andũ a gũtherema, mwĩtĩkagie na mũgetĩkia Ngai. Na tũngakĩrora thĩinĩ wa ing'aratua, ndikĩũĩ ka ing'aratua citũ ciĩ sawa kana tũgũkorwo tũkĩrora kamũira tũikaranie thĩ na Reverend Kathy, ngore thĩinĩ wa ing'aratua tuone kuko namna gani. Tukirora ing'aratua citũ kwambĩrĩria harĩa Thika Road imeshikana kabisa, kuma harĩa Garden City Mall waikũrũka o hanini nĩho mũthianĩrĩro wa ngari ũingĩrĩte drive in, ũgathiĩ through nginya kũrĩa Survey, kũrĩa Mathare Mental Hospital, Utalii Hotel, ũgagĩũka ũguo wothe ĩgakinya bangainĩ. Andũ a Runda ũmũthĩ nĩ manyitĩrĩirwo nĩ jamu ya kuma kũrĩa Kiambu Road, tondũ ikinyĩte ithiĩte nginya DCI kũrĩa igũrũ ĩkakĩra nĩ ũndũ wa jamu ya Thika Road. Ndakwĩrire mũthaiga kũrĩa gũtikoragwo na thĩna tondũ matihatĩkanaga barabara-inĩ, itonga citikoragwo na thĩna wa inegene. In fact, gĩtonga ona kĩngĩkora na ngari nene gĩebutaga kahora. Rĩu gũkũ gwitũ Thika Road tũkinyaga rũciũ, Mwathani no agoka tũthamĩre gũkũ mũthaiga. Juja Road iko namna hii, hakuna jam. Hata pia ndĩrona watu wa Juja wameanza kuomoka, matikoragwo na jamu thikũ ici. Tũgaikũrũka nginya kũrĩa General Waroingi, kũu guothe gũtironeka kwĩna thĩna. Ũgagĩũka nginya na gũkũ, ũgagĩũka kũndũ gwĩtagwo Maziwa Market, ĩgathiĩ kũrĩa Jogoo Road, ĩgagĩũka harĩa Jua Kali Market. Kũu kũroneka kwĩna mũthĩanĩrĩro wa ngari kidogo kidogo, no nĩ ũroka ũgĩkĩingĩra Lantis Road mũciĩ mũnene wa Nairobi. Ũguo nĩguo ing'aratũ citũ itariĩ. Ngakwĩra angĩkorwo nĩ wagerera kũndũ wakora kwĩna thĩna, tũmenyithie na nĩgetha tũmenyithie mũndũ ũcio ũngĩ. Mwana ndanyitagĩrwo guoko kũrĩa barabara ĩrĩ. Angĩkorwo wĩna mwana, tiga kũmũnyitĩra kũrĩa barabara ĩrĩ. Mwana ũcio no eguthe na athiĩ barabara-inĩ, onawe ũriganĩrwo kana ngari ĩte bara yũke. Mwana anyitagĩrwo mwena ũyũ ũngĩ gũtarĩ barabara-inĩ. Tumesikizana? Andũ a boda boda, thiagĩrai keheri-inĩ na nĩgetha mũtigagĩkorwo mũkĩgũthwo nĩ ngari. Ndũgathiĩ haraya, tũcokererie kũririkania Facebook nĩ Kameme TV Kenya, atĩ tũraria ũhoro wa mũtumia gĩtango, na mũtumia ũcio gĩtango angĩtiga gũtuĩka gĩtango nĩ atĩa? Reverend Kathy Kiuna, mĩaka 30 ĩraunĩrĩra maikarĩte na mũthuri wake, mahotete atĩa na ndarĩ ahikĩrĩrio? Ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria. Gũkũ nĩguo Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Good morning. Ndiroya ibuku rĩa Ngai warĩo na wakorwo ngĩoya tondũ ngwĩragwo ngũthoma kũ, tondũ ũmũthĩ twĩna Reverend na maũndũ marĩa mothe gũkorwo agĩtwarĩrĩria, tũgũkorwo tũkĩrora kana tũkĩriba Bible, tondũ o makoragwo makĩrora maandĩko ũrĩa maikarĩte, na nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya ũhoro wa mũtumia gĩtango. Na mũtumia gĩtango nĩ gũciarwo aciaragwo arĩ gĩtango, kana nĩ gwĩtua ĩtuaga gĩtango? Na mũico mũico angĩkiuma atĩa gũtuĩka gĩtango? Na akoragwo ahana atĩa? Ũtanamũhikia rĩ, akoragwo ahana atĩa? Ũngĩthema atĩa kũhikia mũtumia gĩtango, ĩ mũthuri gĩtango? Nĩ kũrĩ mũthuri gĩtango nake nĩ egũtwĩra. Na rĩu rĩ, aikarĩte kĩhiko-inĩ makĩria mĩa mĩaka 30, agire kũhikĩrĩrio nĩkĩ kana gũteo? Twagire kũigua Reverend ena mũhiki ũngĩ ũrarehirwo gwake nĩkĩ? Na egũtwĩra ekire atĩa, na angĩkorwo nĩ oka na nguo icio cia mbara agĩtũnengererie na ithuĩ tũkĩmenya ũrĩa tũgũikara. No mbere ndaya, Reverend, karibu sana, good morning. Thank you. Good morning. You look awesome. Ndũĩ rĩu ngĩũka gũkũ no nginya ndĩthondeke wega nĩguo rĩrĩ tũkĩhote kũrathima andũ. Nĩguo. Tũtarĩ na gĩconoko. Nĩma nĩma. Nĩma. Tũtigaconoka ona rĩ. Tondũ Na wĩ mwega. Thank you. Thank you. Onawe wĩ mũthaka mũno. Thank you. Na nĩ wakĩona tũkiuma in the spirit nĩ twekĩra tũlace ũguo we. Hallelujah. Twĩ hamwe sana. Karibu, mageithie. Thank you mũno. Nĩ ndakena mũno na nĩ ndĩrakena mũno atĩ ũmũthĩ nĩ mũratwĩrorera na nĩ mũratũthikĩrĩria, tondũ kiugo kĩrĩa twĩ nakĩo nĩ njũĩ nĩ gĩkũmũrathima mũno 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 mũno. Na ngwambĩrĩria na karũgano Tũcoke rĩu twarĩrĩrie ndeto ĩno. Ũtanambĩrĩria karũgano, reke ndĩmwĩra mokoroke na nĩgetha moke mũthiĩ mũgashare thĩinĩ wa Facebook. Ngũririkania twĩ live Kameme TV Kenya Facebook live, Kameme TV Kenya Facebook, na twarĩkanĩire wa share nĩ kũhunjia wahunjia. To nginya ũkorwo haha ũkĩhunjia atĩ wahinya ona igũrũ nĩ kwandĩkwo nĩ warekire mũndũ amenye kaũndũ kegemainie na mũtũrĩre wake na kangĩkenia Ngai. Click the share button na nĩgetha makiri na makiri ma andũ makorwo makĩrorera mbere ĩyo. Na nĩgetha tũtanaheo rũgano, ngũririkania ũhoro wa mabati, Penta Mabati Factory. Magakiuga atĩ nĩ kambuni hetwo ngerenwa nĩ gũkorwo magĩthondeka mabati ma ũthii ma gĩkĩro kĩa igũrũ, na nĩ ũndũ wa gũkorwo makĩenderia andũ mabati marĩa magĩrĩire. Nĩ kambuni ĩtongoretie harĩ ũthondeki na wendia wa mabati nginyagia Excellence Awards 2019. Koguo magagĩkorwo marĩ andũ a bata mũno. Mabati makĩrĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ na mena warranty ya mĩaka 10, atĩ mabati mau maku mangĩkaura mĩaka 10 ĩtathirĩte, nĩ megũkorwo magĩkũnengera mabati mangĩ. Na rĩu rĩ, ngĩnji yao nĩ 10 na nĩ ĩkoragwo magĩthiĩ na mbere tondũ matihunyũkaga. Mena mĩthemba ya mabati ya mabati Pentatile mabati, Penta long tile mabati, Penta box, Penta curve na mangĩ mega. Na kĩndũ kĩa bata, mathondekaga mabati na rangi ũrĩa ũkwenda na gĩthimi kĩrĩa ũkwenda. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, mahũrĩre thimũ namba 0700 0700 88 33 99, 0700 88 33 99 kana 0711 88 33 99, kana ũkorwo ũkĩmandĩkĩra email sales@pentamabatifactory.co.ke. Penta Mabati, mabati ni Penta, na utengeneze nyumba yako na mabati ya Penta. Mahũrĩre thimũ na nĩgetha makũrehere. Reverend, nĩ tũgwetereire mũno. Thank you. Na nĩ Mĩaka ndakena. 30. Hapana, Hapana. Well, nĩ 26 ĩ, no No ta ndĩtigĩtie 30. hanene. No ta Ĩtiguo. 30. Gũikara kĩhiko-inĩ. Ndĩtigĩtie hanene. Atĩ rũgano rũrĩkũ? Ndĩrenda kwambia kuga atĩrĩrĩ, atĩ nyũmba yakwa, mũciĩ wakwa rĩ, hĩndĩ ĩmwe ngĩambirie kuona thingo rĩ, hena rũthingo rũraimba, na ngĩrigwo mũno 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 nĩkĩ kĩrarũimbia, tondũ nĩ nyũmba ĩna mahiga manene, we ĩna rangi, ĩna mbaũ, ĩna indo, Ĩĩ. nĩ nyamũ humbĩre wega. Na mabati Na nĩ ĩgakwo mega, nĩ wega, ta na ma mabati nĩ Penta. mega, Ĩĩ. na ĩ maũndũ mothe, gũtirĩ maũndũ moru. Ngarigwo atĩrĩrĩ, ĩ nĩkĩ kĩratũma rũthingo rũrũ rure, rũimbĩrĩre, rũhane ũru? Ngĩrigwo mũno, ngĩta bundi, tũkĩambiria kũrora nĩkĩ kĩu kĩraimbia rũthingo, na nĩ rũthingo rwakĩrĩre we wega na Ĩĩ, rũtiakĩtwo na nĩ mũndũ wa mũtiathimire kũgeria. thimiti? Njega biũ, na tũtiathimire, nĩ njega, thimiti nĩ njega, gũtirĩ tondũ ti mũndũ ũrĩa wakire rĩ, ti mũndũ wa kũgerereria, nĩ mũndũ ũĩ Gwaka, mĩako. Nĩguo. Tũkarigwo atĩrĩrĩ, ĩ nĩkĩ gĩkĩ? Akĩrora thĩinĩ rĩ, bundi agĩũka akĩrora thĩinĩ, agĩkora hena baibũ yaitaga tũmaĩ. Oh. Na yaitaga tũmaĩ tũnini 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 tũnini. No ndĩrenda gũkwĩra ũũ, atĩ tũmaĩ tũu ndũgatũire atĩ tondũ nĩ tũnini, tondũ gĩcanjama kĩrĩa twekire tũrĩ o tũnini ũguo nĩ kĩnene. Ngĩrora ngĩona atĩ maĩ mau maingĩrĩte kinya wardrobe ĩkwa nguo, magacoka makaingĩ, magathũkia nguo, magathũkia wardrobe, ĩkanunga rumu, ĩkanunga kũguma. Ũkaingĩra rumu ũkaigua te kũguma, ũkarigagwo atĩrĩrĩ, hĩ nĩkĩ? Na ndĩrenda gũkwĩra ũũ, nĩ ũndũ wa tũmaĩ tũraitĩka tũnini tũnini tũnini. Rĩu twathoma Bibilia rĩ, Proverbs 19 kuma mũrango wa 13 na 14 rĩ, na nĩ ũgũtũthomera Wangaci na Gĩkũyũ o ũguo tũgĩthiaga na mbere rĩ, ngerwo atĩrĩrĩ, ũhoro wa mũtumia ũyũ, ta mũthome tũmũigue wega, nĩ verse 13 na 14. 13 and 14. Ehe. Ĩno ĩrauga ũhoro wa mwana kĩrimũ kana ĩrauga ũhoro wa kĩ? Thiĩ na mbere, nĩ thimo o kĩreke ndĩkiuge na o ũguo tũkiuge atĩrĩrĩ, ĩrauga mũtumia cumbua rĩ, kana mũtumia mũnegeni. Ah, ĩno, ĩno, nĩ Nĩ ndamĩona, wamĩona? ndamĩona. Ah, good girl. Haya. Proverb, thimo 19 kamũhari ga 13. Ngwethaga mũtumia, ndamwona. Thimo 13, 19 kamuhari ga 13 nginya 14. Mwana kĩrimũ arehagĩra ithe ũgwati, na mũtumia mũnegeni no ta maĩ magĩtata ta ta ta. Mũndũ ahota kũgaya ũtonga mũingĩ kuma kũrĩ aciari, ĩndĩ mũtumia mũgerekeri nĩ kĩheo kuma kwĩ Mwathani. Ehe, nĩ wanyita ũguo atĩ mũtumia sumbua, mũtumia nagging, mũtumia quarrelsome, mũtumia wa inegene ekaga ũguo ĩ, auraga ta mbura ĩyo kahora kahora, drip ũguo ũguo ũguo, kahora kahora, na agatũma mũciĩ ona ndũgahote gũikarĩka. Na reke ngwĩre, gũtirĩ mũndũ wendaga ma, andũ othe mendaga tũhũrĩrĩre maũndũ igũrũ, ĩtũhũrĩrĩre ũguo ũguo ũguo, tondũ marĩ ma nĩ ĩturaga. Ũngĩrwo ũhoro wa marĩ, ĩwĩrwo we tiga nĩ ũreka nĩ ũreka nĩ ũreka na tiga. Mũndũ ndendaga, tondũ mũndũ endaga tu kũhũrĩrwo hĩ, kwĩrwo kũhakwo nĩ areka maguta. wega. Na nĩguo ndakena nĩ program ĩno tũrambĩrĩria ũmũthĩ. Tũrĩkaga ma Wednesday mothe ma mũico wa mweri, nĩguo twarĩrĩrie ũhoro wa kĩhiko. Kĩhiko nĩ kĩinainĩtio, kĩhiko nĩ andũ aingĩ nĩ kinya nĩ gũtigana, angĩ nĩ kũhikanĩrĩria. No ndĩrenda tũrore mũtumia ũyũ, twambe tũmenye atĩrĩrĩ, Atigagwo atĩ nĩkĩ? mũndũ ambaga gwĩciria atĩrĩrĩ, mũndũ ambaga gwĩciria atĩrĩrĩ, Wangeci, atĩ niĩ ndahika, niĩ ndigacumbua mũthuri wakwa, niĩ ngakorwo mũtumia mwega. Ũririkane ciana igoka, mbeca ikaga, andũ angĩ makaingĩrĩra, kana nĩ family, kana nĩ in-laws, kana nĩ kĩ ĩkaingĩrĩrwo. Koguo ona ũtandaga gũkorwo Gũtuĩka mũtumia gĩtango. cumbua gĩtango rĩ, mũndũ wa inegene rĩ, maũndũ magacenjia. Twambĩrĩrie Twambĩrĩrie tũmenye mũno. Mũtumia gĩtango number 1. Nĩgetha twambĩrĩrie twambe twĩmenye. Twemenya rĩ, nĩgetha tũtigakorwo tũrarũa haro tũteyũĩ. Qualities kana mũtumia gĩtango akoragwo ahana atĩa? Reke tũrore ũna rĩrĩ, ũna ũma wa mũtumia gĩtango. Nĩ wanyita? Tondũ andũ aingĩ rĩ, mangĩkorwo gĩtango nĩ ũrĩa mekaga, matimenyaga, meciragia nĩ kũgeria gũteithia mũthee. Tondũ mũndũ augaga, niĩ no kũmũteithia ndĩramũteithia, niĩ ona itakĩrĩ na ũru niĩ. Na nĩ kũmũteithia. Mageciria ũguo. Ũguo nĩguo ũma wa kĩ? Wa andũ arĩa manegenaga mũciĩ, no inegene, no inegene. Wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ, ũrĩa ũranegena, mũtumia ũcio ũranegena rĩ, eciragia atĩrĩrĩ, atĩ aracokanĩrĩria mũthee ũyũ Gwake. ĩ, ahane ũrĩa arenda. Mũthee ũyũ no nginya ndĩmũthondeke, tondũ rĩrĩ, mũtumia ona tũkĩhika rĩ, onawe nĩ ũyũ ũũ rĩ, mũndũ eciragia atĩ niĩ ngũcenjia mũndũ, ma ngũmũcenjia. Ũyũ No ũcenjie mũndũrũme? Ũtangĩkĩmũcenjia ona ũngĩtũra. Ai. Ona ũngĩtũra niĩ hikĩte mĩaka 26, ũtangĩgĩcenjia mũndũrũme. Tiga rĩu mũndũ, rĩu ũrauga atĩa? Ũtangĩgĩcenjia binadamu. Ũracenjia mũndũ na ndwamũmbire. Ũmũĩ atĩa? Ndũngĩcenjia mũndũ ona ũngĩtũra. Rĩu koguo nagging ndĩcenjagia mũndũ. Ũngĩtuĩka mũtumia cumbua, ũmenye ndĩcenjagia mũndũ. Arabu mũtumia cumbua rĩ, ningĩ nĩ akarũa na hinya mũno nĩ tondũ arenda gũkorwo nĩwe koigi. Nĩ wanyita? Rĩu koguo rĩ, maũndũ mau nĩ twambe tũmenye atĩrĩrĩ, matiteithagia. Tũcoke rĩu tũgĩthiĩ harĩrĩ, kwĩmenya atĩ mũtumia cumbua, sign cia mũtumia cumbua nĩ kĩ? Nĩ kĩ? Ithe tiguo ũroria? Sign icio nĩ kĩ? Ithe tiguo ũroria Wangeci? Ĩ, ngwetereire mũno ũndũire. Reke ngwĩre, ĩrĩa nene mũno rĩ, sign nĩguo ũmenye atĩ wĩ mũtumia cumbua rĩ, nĩ gũtinda ũgĩcokereria mũthee ũyũ wamwĩra ũndũ. Gũcokera mahĩtia. Ũgũti, ĩhĩ, wamwĩra kaũndũ ta njehereria gĩkombe kĩu tuge, ũgũcokera maita magana merĩ. Ũmenye rĩu wewe mũtumia cumbua atĩ thaa ciothe wamwĩra ũndũ, kana nĩ maybe ona nĩ mũrenda gwĩka kaũndũ ta family, ũratinda ũgĩcokerera mũthee ũyũ, ũracokerera ĩka ĩka kinya mũthee arigagwo atĩrĩrĩ, ĩ kai ndahikirie ũũ, kai teyũĩ, ĩ nĩkĩ ũtindaga ũkĩnjokerera? Kũmũririkania no ũru. Reke ngwĩre, gwĩ kũririkania no gwĩ gũcumbua. Ĩta atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũtindaga agĩ Wĩ ririkanio mũtumi- kũririkanio rĩ. Ĩ. Wakuga wĩ mũthuri na basi kana ndũrĩtũgũrĩra wardrobe gũkũ, ndũgatũgũrĩra TV. Gũrai. No angĩcira ndĩrauga nĩ atĩrĩrĩ, ũngĩenda kũmenya atĩ wĩ cumbua nĩ gũtinda ũgĩcokera. Kĩririkania. Kũririkania. Nĩ ũmwĩrire ũndũ, wamwĩra ũndũ rĩ, tigana nake. Nĩ Njetere- mũgima, njetere eterera. Mĩaka igana? Ona ti mĩaka. Ete, by the way, reke ngwĩre, gũcokera nĩkuo gũgũtũma ndageke. Serious? Ai, wacokera ũguo gũgũtũma mũthĩ ũcio ona ndageke ũguo ũrenda. Nĩ wanyita? Koguo ũgakorwo akaigua ta irĩ inegene, akaigua tarĩ maĩ mau maratata ũguo. Tarĩ kũmwatha. Tarĩ kũmwatha, tarĩ na nĩ tũgũthiĩ kinya ha gwatha. Namba igĩrĩ nĩ atĩrĩrĩ, ũgakorwo wĩ mũndũ gũtirĩ ũndũ wonaga mwega. Oye. Ũyũ nĩ mũtumia cumbua, atĩ gũtirĩ ũndũ wonaga mwega mũthĩ ũyũ angĩka, ona rĩrĩa ageria mũno, atĩ nĩ ona nĩoka mũciĩ tene na ndũngĩona. Ũrerora thaa ũguo na ũramuonia ta rĩu ici nĩ thaa cigana thuri kũingĩraga nyũmba, ndũrona ũndũ mwega, maũndũ mothe wĩ rĩrĩ critical. Nĩ wanyita? Ũrona tu ũru wake thaa ciothe, ndũngĩona ũndũ mwega mũndũ ũcio areka. Ũmenye rĩu ũcio nĩ mũndũ kĩ? Nĩ mũndũ cumbua, tondũ mũthuri ũcio akũigua atĩrĩrĩ, tarĩ kũmũingĩrĩra ũramũingĩrĩra. So thaa ciothe rĩ, arageria kwĩgitĩra. No amenya ũngĩingĩrĩrwo ta rĩu no ũngĩgũikĩria kĩndũ ũguo rĩ, nĩwe ũgwĩka ũũ. Nĩ kwĩgitĩra ũkwĩgitĩra. Nĩ kwĩgitĩra. Koguo mũtumia angĩkorwo thaa ciothe arona maũru maku rĩ, ũgũtũra wĩgitagĩra ta mũthuri. Koguo mũtingĩaria maũndũ mega ma gũteithia mũciĩ ũcio. Tiga kũrora maũndũ moru tu, rora maũndũ mega mũndũ ũcio eka, kaũndũ kemwe kega. Reke ngwĩre ũrĩa ndaiguire mũndũ ũmwe akiuga ĩ, Bishop TD Jakes, nĩ ũkĩmũĩ. Ndaiguire hĩndĩ ĩmwe akiuga atĩrĩrĩ, atĩ mũthuri ũrainũka mũciĩ, ĩkũinũka akainũka ũkamwona haiya nĩ ũyũ, goca Ngai. Ndagĩrĩire kũinũka. Atĩrĩrĩ, aingĩ nĩ arĩa matainũkaga. Koguo mũthuri wĩ nake mwega ũrakũinũkĩra mũciĩ rĩ, goca Ngai atĩ Nĩoka. Nĩoka na nĩ mũthuri mwega. Onokorwo nĩ asubuhi. Tiga gũtuĩka cumbua, tiga gũtuĩka cumbua. Reke ngwĩre, ona no ũkorwo na hena gĩtũmi, tondũ mũtumia cumbua nĩ atũmaga nginya mũthuri ũcio agoka asubuhi ĩyo. Nĩ wanyita? Koguo amba ũmenye we wĩrore. Niĩ ũmũthĩ, ũmũthĩ tũtiraria ũhoro wa athuri. Na athuri nĩ kwamba gwĩtheca cindano. Nĩ tũkaria ũhoro wa athuri. No ũmũthĩ tũraria ũhoro wa atumia. Ũngĩcoka ningĩ kwenda kũmenya atĩ wĩ mũtumia cumbua rĩ, nĩ rĩrĩa ũrenda mũiganane, atĩ yani haro yaku yothe ya mũciĩ ũcio ĩkoragwo nĩ ũraigua wĩ wĩ mũnyihie. Wĩ mũire mũno. Ĩ, nĩ wĩ mũire. Na nĩ wamenya, reke ngwĩre, thaa ciothe rĩrĩa Wangeci ũraigua wĩ mũire rĩ, wĩrore, tondũ no ũkorwo nĩwe ũreira. Ĩ, tondũ ũngĩira rĩ, wonaga ta andũ othe marakũira. Nĩ wanyita? So wĩrore thĩinĩ, so ũmenye atĩ tũraria rĩrĩ thaa ici ũhoro wa ũngĩmenya atĩa wĩ cumbua. Atĩ wĩ cumbua. Rĩu nĩguo tũragĩkwĩra atĩrĩrĩ, atĩ ũtige gũtuĩka mũciari wa mũthuri waku. We ndũrĩ nyina. Tiga kũmũtiriti ta nyina, atĩ oka oka thaa ici nĩ ũmũnegenirie, eka ũũ, nĩ wĩkire, eka ũũ, nĩ mũcindana, nĩ ta macindano mwĩ namo. Ũngĩtiriti mũthuri ta mwana, ndĩrakwĩra gũtirĩ kũndũ mũgũthiĩ, mũgũtũra mũthiũrũrũkaga ũguo mũrũaga, tondũ mũthuri ũcio rĩ, gũtirĩ hĩndĩ agetĩkĩra gũkorwo e mwana. Nĩ wanyita? Mwana nĩwe wĩragwo ũka, agacoka agacokererwo, nĩ ngwĩrire, ngwĩrire wĩke ũũ, nĩkĩ ũtaneka, nĩkĩ ũtaneka, nĩkĩ kĩũru nawe? Tondũ rĩu mwana rĩ, mwana nĩguo aragĩrio nĩ mũciari ĩ, nĩguo anyite. No mũthuri ndangĩaririo ta mwana. Na mũtumia gũtirĩ hĩndĩ mũkaiganana na mũthuri waku ona ũngĩenda. Na reke ngwĩre, ti kũiganana mĩĩrĩ kana nĩ kũiganana tu na function. Ũririkane atĩrĩrĩ, mũtumia na mũthuri rĩ, Bible ĩratwĩra nĩ maiganaine. They are co-heirs, nĩ maiganaine. Na wanyita? But function rĩ, ĩnĩguo wĩra ũhoteke, no nginya. Mũtumia na mũthuri nĩ maiganaine. Nĩ maiganaine kĩongo, nĩ maiganaine biũ. Wega ũguo nĩguo Bible ĩratwĩra nĩguo. No mũtumia no nginya oke haha enyihie nĩguo wĩra ũhote kũrutĩka. Ũtangĩnyihia, na one of these days, Wangeci, nĩ ngũka twarie ũhoro wa kwĩnyihia, submission. Tuge submission nĩ ĩramina. No ũmũthĩ reke tũrore mũtumia cumbua. Tiga gũtua mũthuri ũcio tarĩ mwana waku, tondũ ti mwana waku na ndagatuĩka mwana waku, okay? Na ngũhũpu nĩ mũrandĩka notes, andũ aya. Twandĩkĩte mũno. Ĩ, mwandĩke Twandĩkĩte biũ, mũno. Twandĩkĩte mũno. Ehe. Mwandĩke biũ. Rĩa gatano nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũngĩenda kũmenya wĩ mũtumia cumbua rĩ, nĩ atĩ we wĩra waku ũkoragwo tu kũrora mũthuri ũyũ, yani ndwĩroraga. Mũthuri ũyũ nĩwe ũgĩũkĩra rũcinĩ, nĩwe ũgĩkoma ũtukũ, nĩwe mũthenya, nĩwe. Haya, tũgĩthiĩ na mbere, tondũ ndĩrona andũ arĩa mena gũkũ thutha rĩ, nĩ ma producer, nĩ athuri. Na maranjĩra atĩ thome kiugo. Nĩwona nĩ makĩrehire. Makenete no rũhĩ marahũra. Cokera, rehei kiugo, rehei kiugo ndĩmathomere. Na nĩ thimo. Ũmũthĩ tũgũturia maru nginya rũciũ. We woka gũturutithia ma, no hatirĩ ũndũ. Haya, kengĩthomere atumia wenzangu. Mtaka hapo mdungwe shindano leo. Ĩĩ, mũthĩ. Thimo, mumenyerere, musome Thimo 19 kamweri ga 13 nginyagia 14, niho reverend atwĩra tũthome. Atĩ mwana kĩrimũ arehagĩra ithe ũgwati, na mũtumia mũnegeni no ta maĩ magĩtata ta ta ta. Mũndũ ahota kũgaya ũtonga mũingĩ kuma kũrĩ aciari, ĩndĩ mũtumia mũgerekereri nĩ kĩheo kuma kwĩ Mwathani. We wĩ kĩheo kana wĩ maĩ? Kaa hapo udungwe shindano leo. Leo hakuna kubembelezwa, tumeambiwa mtajua hamjui. Ehe, wauga Ũmũthĩ nĩ cindano, no nĩ tũgũcoka tũmĩhuhĩrĩrie. Ehe. Wauga ũhoro wa mbere nĩ gũtindaga ũkĩũria ciũria, gũtindaga ũkĩmũririkania mũthuri waku. Ĩ, nĩ gũtindaga ũkĩmũririkania atĩ thaa ciothe nĩ ta kana ũratinda ũkĩmũririkania, ithe ndirakwĩrire nĩkĩ ũtarĩ ũreka, na ithe ndirakwĩrire gũkũ nĩ tũrenda kĩna, nĩkĩ ũtarĩ tarĩ mwana nĩ wanyita. Arabu rĩrĩ, tũkauga atĩrĩrĩ, rĩa kerĩ nĩ gũtinda ũkĩona maũndũ marĩa moru. Make. Gũtirĩ kĩndũ Gũtirĩ kĩega kĩndũ wonaga. gĩake kĩega. Mũthuri ũyũ gũtirĩ kĩndũ kĩega wonaga, nginya ciana wonaga ihana ithe. Ĩ. Gũtondora. Gũtondora. Oh. Ũgacoka ĩ ũrenda gũkorwo we nĩwe koigi. Ĩ namba 3. We nĩwe ko Koigi. Koigi. Ndũrenda mũthuri waku akorwo nĩwe kĩongo, na reke ngwĩre, ũthiĩ kana ũcoke, ũcoke ũthiage ũgĩcokaga, ũririkane mũthuri ũcio agũtũra e kĩongo. Ona Na kũrĩa Ngai- agathiĩ. Ngai ndakarathima mũciĩ mũthuri atarĩ kĩongo. Na ndũngĩgĩa ũngĩ ũtarĩ kĩongo. Reke ngwĩre, angĩkorwo tiwe kĩongo, na ndĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ ona angĩkorwo nĩwe ũrathũkũma kũmũkĩra, ũririkane ũcio nowe kĩongo, na ũngĩaga kũmũtĩa ta kĩongo, we ũcio mũciĩ ndũgakenwo. Kũmũtĩa nĩ kuga atĩa? Nĩ rĩrĩ, kũmũtĩa ũrĩa Bible yugĩte, tondũ Bible ĩratwĩra atĩ tũtĩe athuri aitũ. By the way, mũtumia ona nderetwe ende mũthuri we. Ĩ, nĩguo. Nĩwanyita? Tondũ mũthuri rĩ, kĩndũ kĩrĩa Koguo eriragĩria mũno ndũngĩmũnegenenia no coke mwĩre "I love you"? Ah, ona ndangĩigua nĩ atĩa ũrauga. Ma. Ai, mũthuri ona ndaiguaga "I love you". Mũthuri aiguaga respect, atĩ oka nĩ wamũrũgamĩra, nĩ wamũruta igoti, nĩ wamũruta iratũ, nĩ wamwĩka atĩa ũguo wothe. Reke ngwĩre, mũthuri angĩigua nĩ mũtĩe, gũtirĩ kĩndũ atangĩgĩkũhe, na nĩ tũkwaria icio. Haya, wacoka wanjokerithia ningĩ atĩ namba 4 nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndũkeigananie, tiga kwĩiganania, gũtirĩ equality ya mũtumia na mũthuri. Hatikagĩa. Atĩ hatikagĩa. Ona wauma kũu gũtikagĩa. Ĩhĩ, tondũ rĩrĩ, no menya ti ithuĩ twakire kĩhiko. Nĩ Ngai. Na Ngai rĩ, akoragwo na order. Nĩ ta kuoya vathi uge nama, tondũ ĩno nĩ ĩrahiũha ũmũthĩ, ngũhiũhia nayo maĩ. Ndĩngĩhiũhia. Ithe mũtiaĩa inyuothe. Ĩ, mwaĩ inyuothe. Mwathũkia nyũmba. True. Nĩwona rĩu, so kĩhiko rĩ, he ũrĩa wa kĩambĩrĩirie, na nĩ Ngai, na ũtangĩrũmĩrĩra ũrĩa Ngai arauga, nĩ wĩra wa kĩraĩ ũraruta na nĩ mathaa ũrate. Twacoka twauga atĩrĩrĩ, atĩ ũtige gũkorwo atĩ we wĩra waku no kũroraga mũthuriguo, atĩ agĩũkĩra ũguo wĩrĩ ũguo nake, atĩ yani ũkoragwo ndwĩroraga. Nĩ wanyita? Ndwĩroraga, yani we watuĩkire mũthuri ũyũ nĩwe you are number one kũrora, na ndũrarora nĩguo ũmũteithie, ũrarora mahĩtia. Nĩgetha- Moru, ĩno no ũcio ũrahũra thimũ. Ĩ, nĩkĩ kĩu ndaigua gĩkĩ kũmũrora thaa ciothe, ĩyo nĩ gũtuĩka mũtumia sumbua. Hau twĩ hamwe mũno. Twĩ hamwe. Ehe. Nĩ ũrĩ tũthecire biũ. Ehe, athuri makenire gũkũ. Mũtu share, share Facebook, Kameme TV Kenya Facebook, share, click the share button. Athuri no rũhĩ marahũra, nawe mũthenya wanyu nĩ ũgũkinya. Matikenete, nĩ magũkena. Mũthenya wanyu nĩ ũgũkinya. Rĩu korwo ũgĩ click the share button, ndĩrona kũrĩ andũ aingĩ mũno marakorwo makĩrorera. Athuri aya mũrakĩrorera rĩ, ndũgĩ click ũgayane na ngurubu ciothe iria mũkoragwo nacio. Nyonaga kwĩna ngurubu cia Gĩkũyũ, nyonaga kwĩna ngurubu ingĩ nyingĩ cia atumia, kũrĩ na ngurubu ingĩ cia anake, nĩgetha tũkorwo tũgĩthomana, nĩgetha mĩciĩ itũ ĩrũgame mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mahĩtia ningĩ marĩkũ twĩ namo, Ngai? Rĩu rĩ, reke twarie atĩrĩrĩ, nona nĩ twagweta we ũrĩa ũngĩmenya atĩ wĩ sumbua kana ndũrĩ sumbua. Tũcoke tũrore rĩrĩ, ũgwati rĩ, Ũgwati wa gũtuĩka mũtumia ta ũcio rĩ, ĩ wa gũthĩnagia mũciĩ waku. Sumbua thaa ciothe no inegene, ũĩkaine mũtumia wa inegene, atĩ ũnegenagia mũthuri ũcio tarĩ kahĩĩ kana gaku, atĩ waragia kũu gũtirĩ ona gũtirĩ ndeto ũtangĩmwĩra, gũtirĩ kiugo ũtangĩmwĩta, gũtirĩ ũndũ ũtangĩmwĩka, tondũ we nĩ ũrona atĩ wĩ maybe mũthomu kana wĩ Tareke wĩ ngũrie mũgambo. Atĩrĩrĩ, Reverend, na ũnjĩtĩkĩrie tondũ njikarĩte on behalf yao aya marerorera. Njĩtĩkĩria. Ndagwĩtĩkĩria. We rĩ, ndũrĩ wahĩtĩrio nĩ Bishop Kathy? Ndũrĩ wahĩtĩrio nĩ Bishop? Rĩmwe rĩake kana twendi rĩake kana 200 rĩake maingĩ anahĩtĩria ĩrĩa ya kũigua ta ingĩmũ gũtha ikobi na nyume thiĩ gwitũ. Wekire atĩa? Anahĩtĩria maingĩ, ti rĩmwe kana merĩ, nĩ wanyita. No atĩrĩrĩ, ngathiĩ na kiugo kĩa Ngai kũmũtĩa mũthuri wakwa, na no arie tondũ ũũ no njĩrane ndĩ rooftop kũrĩa igũrũ atĩ nĩ ndĩmũtĩĩte na nĩoĩ. Koguo ona ngĩhĩtĩria tũkĩaria ũhoro ũcio, na nĩ tũgũka ha gũthondeka ũrĩa tũngĩthondeka maũndũ maya, nĩ tũgũka, nĩ tũroka. Nĩ menyaga ũrĩa ingĩhota kwaria nake nĩguo tũ Mũke nĩ wamenya nĩkĩ, tondũ rĩrĩ Wangeci na inyuĩ inyuothe mũratwĩrorera rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũtirũaga nĩguo tu tũthũkie maũndũ rĩu tuge ah nĩ tũriga. Ikae. No ona mũndũ akĩrũa rĩ, no nginya akorwo na mũbango atĩ kũmenya atĩrĩrĩ, ndiroraga, ndirarũa njũrage, nĩ wanyita, nĩ gũthondeka. Koguo rĩ, na nĩ tũkũrora njĩra ya gũcenjia maũndũ mau nĩguo ũkorwo mũtumia Mwega. Mwega ũrĩa Ngai arenda. Koguo ona tũngĩrũa nake, nĩ ngũmwĩra ũrĩa njĩkaga twakinya hau ha gũthondeka. Hau nĩho twetereire. Ndĩrenda kũrora ũgwati, ũgwati, ũgwati wa ndeto ĩno rĩ nĩ kĩ. Thikĩrĩria. Atumia athuri Nĩ makenire ciũria. gũkũ ĩ. Ai, o ndigwĩciria cũ ĩno ĩrĩa ĩrorerwo nĩ athuri ũguo. Reke tũmakenie ũmũthĩ nĩ tũrĩũka kũgũtha nao. Nĩguo, nĩguo. Tũthondekererie tondũ Guothe. rĩrĩ, tondũ kĩhiko ti kĩa mũndũ ũmwe, True. nĩ kĩa andũ othe. Nĩguo. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, Wangeci, na wĩ mũthaka mũno. Thank you. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, atĩ ũgwati wa ndeto ĩno nĩ atĩrĩrĩ, nyambĩrĩirie kĩbindi gĩkĩ na kwaria ũhoro wa tũmaĩ twaitĩkaga tũnini tũnini mũciĩ wakwa. Ũkĩmomora. Tũkamomora. Rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, no ũkorwo ũgĩciria atĩ nĩ wega ũreka, atĩ a niĩ ũyũ no ũyũ ingĩaga kũkũma ndangĩigua, ũyũ ingĩaga kwaria ũguo ndaiguaga, ndarĩ mũtwe ndarĩ kĩongo, ũkauga ũguo na ũkaria ũguo ndeto ya mũthuri waku, ũmenye Ngai no arona, tondũ Ngai ndangĩrathima kĩndũ gĩtarĩ gĩtararũmĩrĩra njĩra yake, na wanyita. So maũndũ marĩa ĩkanagia nĩguo tuone ũgwati rĩ, nĩ gũthũkĩrĩria na thĩinĩ. Koguo we ũrona ta igũrũ rĩ ta Gwĩ maũndũ kwega. me mega, no thĩinĩ mũthuri ũcio nĩ wounded, ena ruo. Mũthuri ũcio ararigwo atĩrĩrĩ, rĩu ma nĩkĩ gĩatũmire? Na mũthuri nĩ gũkira akiraga. Athuri aingĩ nĩ makiraga na magakirĩrĩria, magakorwo thĩinĩ nĩ maraturwo na nĩ maraigua ũru. Ndĩrakwĩra, hĩndĩ ĩmwe tondũ nĩ kwamomokire, nĩ kwamomokire ta rũthingo rũu twambĩrĩirie naruo. Reke ngwĩre, mũthuri ũcio akoya indo, ũrigagwo nĩkĩ ndeka rĩu ma nĩkĩ na no ko akoya indo. Na mũtiĩtanĩtie. Mũtarũĩte. Ĩni, tondũ ũhoro ũcio rĩ wamũturire na thĩinĩ, ũgĩthiĩ na mbere kũmũtura, ũgĩthiĩ na mbere kũmũhinyĩrĩria. We ũnegenaga agakira, we ũmwĩtaga marĩtwa, na ũmenye marĩtwa nĩ powerful. Ũngĩra ta rĩu he ũmwe weraga mũthuri, ta rora guoko, nĩ ũkuona ũũ zero, ũguo nĩguo. Atĩ zero? Haya. Ekaga ũũ. Wewe zero, no nĩ ũkuona atĩ amwĩraga rora guoko gũtanaganda, o zero ĩno. Ũcio kwenda lesson yake wika, ũcio kwenda thibitarĩ rĩu. Na ũmenye nĩ twamathondekire na magĩũka wega. Wow. Ĩĩ, biũ, na magĩũka Na rĩu wega. maikaranĩtie wega? Biũ kwanza rĩu nĩ andũ meraga, meraga andũ rĩu reke ndũ tondũ mũthuri augaga rĩu na ingĩcinda na kũu nja rĩ, njoke njũke mũciĩ njĩrwo ndĩ zero Zero. ũguo rĩ. Oh my God. Ngaigua ndĩ zero ĩyo. Ciugo cia kanua. Ĩni, tondũ mũtumia nĩ powerful. Reke ngwĩre, na nĩ tũrĩ aria icio. Tũkwaria ũhoro wa kĩhiko Wednesday ici cia mũico, tũrĩaragia ũhoro wa kĩhiko kinya tũthondeke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ Ngai nĩ mwega. Amen. Rĩu ũkeraga mũthuri na ciugo, ciugo nĩ ĩni ũmenye nĩ damage ĩrĩa ũreka rĩ, ũramĩka na thĩinĩ ndaroneka. No hĩndĩ ĩmwe mũthuri ũcio agakũnja nguo ĩmwe kwa ĩmwe, ũgoka hwainĩ ũkore nĩ athire, ũrigagwo Ngai nĩkĩ ndeka, karĩ kĩ ndekire. Na ndakwĩraga to nĩ akirire, akinyire handũ ĩ agĩkira. Ndũkanecirie arakira nĩ wega, nĩ maĩ marathiĩ na mbere gũthũkia na marathũkia na kũu thĩinĩ. Koguo mũtumia ũcio rĩ, ũgwati ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, atĩ ndũngĩthumbũra mũndũ nginya ahane ta ũrĩa we ũhana, tondũ hau niho rĩu ningĩ mahĩtia twendaga gũcenjia andũ matũhane. Kũrĩ andũ maugaga atĩrĩrĩ, kũrĩ mũndũ ndaiguire akĩra mũndũ atĩrĩrĩ, we nĩwe ũthondekaga, nĩwe ũtuaga mũthuri kĩrĩa ũrenda atuĩke. Ĩĩ, reke ngwĩre, ndũngĩcenjia mũndũ ũna ũngĩtũra. Koguo okorwo mũthuri nĩ wa gũthiĩ nja nĩ kĩmaramari, ndũkamũcenjia. Ũrĩa ũgwĩka rĩ, ũkũhoya ũrĩa wamũmbire, tondũ ũrĩa wamũmbire no amũcenjie. We tiga kũruta wĩra wa Ngai, tondũ hau nĩho hokagĩra thĩna. Na atumia othe, please, ndamũthaitha mũthikĩrĩrie, tiga kuoya gĩtĩ kĩa Ngai mũciĩ waku, atĩ ũkorwo we rĩu rĩ ũraruta wĩra na nyama ĩmwe rĩ, no nginya ũthiĩ rĩu kĩroho wambĩrie kũhoera mũthuri ũcio. Ke ngwĩre, tũkoretwo na kanitha mĩaka 21. Wow. 21. Wow. Koguo niĩ ihiko iria ndilĩte nacio ndũĩ nĩ nyingĩ. Nĩguo. Ona hakĩrĩ mũthuri warehaga mũirĩtu mũciĩ gwake. Oh my God. Na makaruta mũtumia ũrĩrĩ, na makaingĩra ũrĩrĩ, mũtumia agathiĩ agakoma hau thĩ, na akaigua mũtheko ũrĩa wĩ kũu igũrũ na gĩkeno kĩrĩa gĩ kũu igũrũ nĩ araigua, tondũ akĩrĩ hau thĩ nĩ arutirwo ũrĩrĩ-inĩ. No reke ngwĩre, ũmenye mũtumia ũcio arũrĩrĩire marriage yake tondũ nĩ onire ĩno nĩ ngoma yoka gũtũskata, nĩ ngoma yoka gũtũthũkĩria mũciĩ. Mũtumia ũcio arũgamire, ahoire mũciĩ ũcio, ũmũthĩ erĩ nĩ ahunjia. Allah. Mathiaga everywhere, kũndũ guothe Kenya ĩno, makĩraga andũ kwĩ Ngai, na kwĩ Ngai ũcenjagia marriage. Niĩ ndiroka gũkũ ĩ kũmwĩra atĩ nĩguo marriage yanyu ĩthũke, kĩhiko kĩanyu gĩthũke, kana rĩu mwambĩrie macindano. Ndĩroka ĩ nĩguo ndĩmwĩre atĩ Ngai nĩ ateithagia na agateithia kĩhiko gĩgacenjia. Ũrorage mũthĩ ũyũ ũkarigagwo, haiya, ũyũ nowe ũngĩreke ngũhe testimony. Twahoyaga tondũ augaga atĩrĩrĩ, ũyũ ona ndũkamuona thaa ciothe, gũtirĩ ona ndũkamuona mũciĩ atindaga agĩthiĩ. Ke ngwĩre, akĩingĩra mahoya, akĩambia gwĩta mũthuri ũcio, Ngai mũtũme anyende, tũma anyende. Mũthuri amwendire ĩ kinya monaga TV amũnyitĩte ta kana. Akorwo amũnyitĩra na taurũ. Ta kana, amũnyitĩte o ta kana merorere kinya. Twathiĩ kwĩrorera, twathiĩ na mbere na kwĩrorera Kameme TV mũthĩgwa amũnyitĩte ũũ ta kana merorere TV. Gũkũ nĩguo Kameme TV mũthĩgwa rore, twathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na Reverend Kathy na Kiuna nĩ ũndũ wa maũndũ megiĩ kĩhiko. Tũraria point blank, hatirĩ kũhithĩrĩra white, nĩgetha mĩciĩ ĩrũgame, tondũ nĩ ĩgwĩte mũno. Atumia nĩ ikereka rĩanyu, athuri no ndĩrona no rũhĩ mũrahũra haha mothe mũcugurĩkĩirwo mũno. Sisi tuko kwa magoti, wacha tusome na nigetha tukorwo tukimenya atiriri, mwagĩrĩire gũikarania na njĩra ĩrĩkũ. Mũtumia angĩnyihia rĩ, ekaga atĩa ngoro ya mũthuri nigetha mũthuri agacokoroka? Nĩ ndĩrona atumia marerorera thĩinĩ wa Facebook Kameme TV Kenya. Ndĩrenda ũrie kĩũria kĩu, that burning issue, tondũ no haha ũgũcokerio. Nĩ ũĩ wahaya kũmwetha ũmwage, no ũmũkorire kanitha-inĩ e haha nĩ ũndũ waku ũkorwo ũkĩũria the burning issue, kana kĩũria kĩrĩa kĩragũtura mũno, kĩrĩa ũraigua aca haha ndarĩ aranjokeria ũrĩa njagĩrĩire. Na nĩ tũgũkorwo tũkĩhe andũ atatũ tu thimũ morie kĩũria, andũ arĩa kĩhiko kĩao gĩathirire kana andũ arĩa marona kĩhiko kĩao nĩ gũthira kĩrathira, tũkĩrĩkĩrĩria na nĩgetha akorwo agĩgũcokeria kĩũria. Na tũkũhe atumia rũtha tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa atumia, morie kĩũria na nĩgetha macokererio. Hĩ, nĩ ũtũthecire biũ atĩ rĩu twĩ ha? Twĩrĩrĩ na mawangeci twĩrĩrĩ twĩ hau ha ũgwati, na tuge atĩrĩrĩ, nĩguo tũcoke rĩu tũke ha gũteithĩrĩria, atĩ ũgwati ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa cumbua ũguo, gũcumbua, gũcumbua, gũthĩnia, gũthĩnia, kũnegena, gwĩkaga maũndũ matagĩrĩire rĩ, ũrĩa gũthiaga nĩ atĩrĩrĩ, gũkambia gũkorwo gũtirĩ na trust. Nĩ wanyita? Haya, thingo rĩ ikambia gũka igũrũ. Kũimba. Ah, thingo rĩu mũgaka thingo tiga rĩu ĩrĩa yarĩ ya Jericho, mũgaka thingo maita ta mana ma Jericho, ndungu biũ. Yani nĩ kuga atĩrĩrĩ, we wĩ haha, mũthuri waku arĩ o harĩa, Oh, tondũ wa thingo true, true, mwekĩrire thingo nene, mũka distance, ũmwe agakorwo e mwena ũyũ, ũrĩa ũngĩ e mwena ũrĩa, yani mũtiaragia, mũtiguanaga, communication nĩ yathirire nĩ ũndũ wa kũnangi kũu. Haya, wendo nĩ wanyihire tondũ rĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ arageria gũkwenda no ũmũgiaga mũtwe hakiri nginya rĩu ndangĩhota gwĩka atĩa? Gũkwenda. Gũkwenda, agatuĩka frustrated, agatuĩka arabu agatuĩka thaa ciothe nĩ kwĩgitĩra, kwĩgitĩra. Rĩu mũndũ akanoga. Koguo rĩ, mau nĩ maũndũ monekaga wa ngeci na ti mega, tondũ nĩ maũndũ maravunja na gũthũkia mĩciĩ biũ, magathũkia na magatũma ũkorwo mũndũ ũtarĩ na gĩkeno, tondũ nĩ wamenya ona wanĩrĩra ũguo, ona warakara ũguo, Nĩguo. Ũririkane ũũ atĩ we ndũrĩ mũkenu na mũthuri ũyũ ndarĩ ndarĩ mũkenu, koguo inyuĩ rĩ nĩ mũrathũkia. Na reke ngwĩre, mũciĩ rĩ wakagwo nĩ atumia, na nĩ tũgoka na nĩ tũkaria icio atĩ mũtumia mũgĩ nĩ gwaka akaga na mũkĩgu nĩ kũmomora amomoraga. Ũguo nĩguo kiugo kĩratwĩra, na nĩ tũrĩũka kwarĩrĩria icio, no ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, wakorwo wĩ mũtumia nagging sumbua rĩ, thĩna nĩ Kwĩna ũkũingĩra kĩũria mũingĩ. Kĩmwe, kũrĩ mũndũ ũrenda gũthecwo cindano direct, tondũ aga gũthecwo nĩ egũthirĩrĩkĩra na ĩkorwo nĩ very burning issue. Hello? Aro Wangeci. Yo. Ũyũ nĩ gĩcigo. Gĩcigo, nĩwe wĩna thĩna? Ĩ ndĩrarĩ naguo ĩ. Na hihi no ũcoke ĩ? Rĩu ngwendaga kũria kĩrĩ tondũ ndingĩenda ũcoke. Ah, na no ĩtũkwĩrĩte atumia morie cuarĩ. Ĩ no menya ona niĩ Wangeci ndarĩ na thĩna, onakorwo na atumia, reke njũrie on behalf, no korwo kũrĩ kwĩna atumia makoretwo mena kĩrĩa mena kwĩna athuri no korwo marĩ situation-inĩ ta ĩrĩa ndĩrarĩ. Haya, ũrarĩ na thĩna ũrĩkũ? O ũcio wa gũkorwo ndĩna mũndũ gĩtango. Nĩ aratigire gũtuĩka gĩtango? Ĩ nĩ tondũ nĩ ndĩrakĩra nĩ kĩrarũgire. Kĩrarũga kĩrathikũ? Rĩu niĩ Ararũga, ndĩreciria- atĩ niĩ kĩ ũrarũga? ndĩreciria arĩ niĩ. Atĩ ũthiĩ? Ĩni. Ũthiĩ kũ ko kũhika kũngĩ nawe? Ndatangwo. Aca, ndũgũthiĩ ndo abai mũthe polela polela, ndũkarũge mũtathecetwo cindano. Ĩ ma rĩu rĩ. Ĩ rĩu karĩ kĩ areka na ndagĩkũhũrĩte? Aca, o ti kũhũrwo. Nĩ maũndũ ta macio mũtungatĩri oiga. Haya, kĩreke gĩtige kũhũra thimũ nĩgetha athome, mũhingũrĩre TV nĩgetha igue, nĩgetha ndũkarũge onawe. Haya, na njĩraga andũ, please, angĩkorwo wĩna thĩna hũra thimũ, na angĩkorwo ndauga ũmũthĩ atumia mahũre tondũ nĩo mena mĩciĩ ĩmomokete kana ĩramomoka. Angĩkorwo ndũrĩ mũtumia, please kindly tiga kũhũra thimũ. Angĩkorwo wĩ online, Facebook Kamewe TV Kenya, click the share button. Athuri no kũnene no gũkena maranegena, mũtikĩgae ũhoro ũyũ nĩgetha tũthecwo cindano ithuothe. Ndiũĩ ka hena mũndũ ũngĩ ũrahũra thimũ. Hello, Ann. Kĩũria na ihenya, kana gaitũ mũtumia ũyũ ndakainũke atarĩkĩtie rũgano rũrũ ma. Oh, niĩ rĩ, ngoretwo na gathĩna ka nĩ twatiganire na mũthuri wakwa o mĩaka ta 10 ũguo, na nĩ atũrĩte ahikanĩtie, ahikĩtie atumia hakuhĩ kuma atano rĩu, njuge rĩu nginya naniĩ nĩ atano. Mwathani, akĩmateaga kana marĩ o hamwe? Akĩmateaga, no rĩu anga ũcio akĩrĩ nake nĩ wa gatano. Okay, nĩ ngĩonaga ona nĩ ndagĩcangĩire gũkĩhĩtania, tondũ rĩrĩa ndamenyire nĩ ombĩte mũhiki kũndũ athiaga wĩra na nja rĩ, nĩ ndamũnegenagia rĩu gĩthemba kĩu, no korwo rĩu nĩ thaa ici nĩ ngĩgĩte mũtwe. Kĩũria rĩu, ũrendaga gũcoka kana ũrenda kũria kĩũria kĩrĩkũ? Rĩu ngũragia tondũ rĩu, okay, nĩ agĩũkaga gũkĩona mwana na ciana na agakorwo rĩu ngwendaga njũrie atĩrĩrĩ, ndingĩmũnyita atĩa mateka nĩgetha tũgĩcokanwo? O we nĩ ũrenda mũcokanwo? Ĩĩ. Haya, asante. Sawa ka. Nĩwanyita, reke tuoe kĩũria kĩngĩ. Tuoe igĩrĩ. Haya. Hello? Hello. Kairĩtu gaitũ. Buku mũrĩ na thayũ? Eh, atĩ we nawe nĩkĩ shida iko wapi tutatue? Sasa shida iko hapa. Njĩra. Nauliza, umeolewa, si ndio? Eh. Mwanaume akuja kunyamazia na hujamfanyia kitu. Ukuja ujue anatoka nje ya ndoa na anaenda nje. Ndio. Ukimuuliza Ehe. Anakurudishia venye anakurudishia, na hata anaanza kukwambia uko nje vile maisha iko mzuri. Haya. Huyo ni mtu kweli utavumilia ama utatoka uende? Kabla akuchapi. Nakuuliza aje? Kuna kitu ulimnyima, chakula ya nyumbani na chakula yote ulikuwa umemnyima ama ulikuwa umemkelelesha? Hakuna kitu huyo mtu amenyimwa. Haya, asante. Sababu huyo mtu mpaka to extend ya unamfanyia kila kitu, hata akikuja saa 6 ndio unampikia ugali moto. Ndumuhũtĩtie na njĩra ciothe. Hakuna kitu umemfanyia. Nĩ ũgũcokerio. Wow. Icio nĩ ciũria igĩrĩ. Rĩu rĩ nyambe njuge atĩ kĩhiko gĩtithondekagwo nĩ mũndũ ũmwe, atĩ no nginya mũthuri onake akorwo akĩenda gĩthondekeke. Gĩthondekeke. Yes. Nĩ wanyita? Yes. Koguo ona wĩ mũtumia na nĩ ũrenda mũno mũno kĩhiko rĩ, ndũngĩgĩthondeka wĩ ika. Ndũngĩgĩforce. No nginya mũthuri ũcio onake akorwo nĩ interested, nĩ arenda kĩ kĩhiko gĩthondekwo. Rĩu ta ũcio wa mbere rĩ, nĩ ũndũ mangĩambĩrĩria mathiĩ counseling, tondũ no amenya rĩu ũcio nĩ mũndũ ũthiĩte nginya akagĩa na atumia angĩ na maũndũ ta mau. No ũyũ rĩ, ũyũ angĩkorwo ahikĩte kĩhiko kĩa kanitha wega rĩ, nĩwe ũĩkaine. Nĩ wanyita? Ona angĩthiĩ na kũu ũguo rĩ, ũyũ nĩwe ũĩkaine. Rĩu tiga ũhoro wa thirikari, tũraria ũhoro wa ibuku rĩa Ngai, tondũ ithuĩ twĩ haha kũ represent ibuku rĩa Ngai, no tondũ Ngai nĩwe wambĩrĩirie kĩhiko. So no macokanwo, no nginya mũthuri ũyũ akorwo akĩenda. So ndangĩhota atĩ kũmũtrap kana kĩ, aca, no nginya mũthuri akorwo akĩenda. Okay? No nginya mũthuri. So mambĩrĩrie gũthiĩ counseling na maũndũ ta mau. Ambe ahoe. Ambe ahoe. Ũyũ nake ũngĩ rĩ, no nginya amenye atĩrĩrĩ, mũndũ mũtumia ndetĩkĩragia atĩ mũthuri athiĩ na kũu nja arabu oke onanio ta no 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 ũthiĩ wĩke ũrĩa ũrenda ĩ, ũcoke ũguo tiguo tũrauga. Ĩhĩ ũguo wenda hau nĩ hega, rĩu nĩ wambia gũtũiguĩra tha. Wambia gũtũiguĩra tha, nĩ ũgũtũtindĩkĩte. Na nĩ tũrĩũka twarĩrĩrie icio wega, ĩtũrĩkĩrĩirie. Ngunda maĩ. Ti kuga atĩ rĩu mũthuri athiĩ agekaga ũrĩa arenda na kũu nja, agakomaga na andũ arĩa arenda, arabu agoka kũrĩ we na ũkamwĩra tu oka niĩ ndigagũthumbũra. Ĩhĩ, tiguo tũrauga. Ĩhĩ ningĩ. Ona ngũkĩrigĩrwo ũrenda tũthire. Ĩhĩ ona ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩthiĩ nja. Ndagĩrĩire. Nĩguo. No ningĩ njoke njuge atĩrĩrĩ, he mathiaga na mũtumia akamuohera na magathondeka kĩhiko hamwe na magacoka raini na makarora hamwe na magathondeka kĩhiko wega na gĩkarũgama. Nĩ wanyita? Koguo nĩ gũthiaga ũguo. Nĩguo. Aya. Wauga wa mbere nĩ nyendaga gũcokerera andũ arĩa marerorera nĩgetha akorwo nĩ anyita. Wauga wa mbere mũtumia wa mbere ũrĩa ũrauga mũthuri wake ahikanĩtie matano na thaa ici na mũtumia wa gatano na nĩ ũkaga kuona ciana, wamwĩra atĩrĩrĩ, ndũngĩboci mũndũ ũtarenda mũcokanwo. No ahoire Ngai angĩkahutia mũthuri ũcio rĩ, magetha counselor nĩgetha mahonio ironda ciao. Warie ta andũ 10. Hallelujah. Hallelujah. Wa kerĩ, mũtumia ũcio ũrathiĩ nja rĩ, ti right ya mũthuri gũthiĩ nja. Megwĩka atĩa thaa ici? Hau nĩho itananyita. Egwĩka atĩa? Nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ, mũthuri ndagĩrĩirwo atĩ nĩ gũthiaga na endia atĩrĩrĩ, kana nĩ arenda kuohera mũthuri ũcio kana ndekũmuohera, mambĩrĩrie rĩu walk nake ya kũmuohera, kũ build trust, tondũ rĩu no nginya mwako wambĩrĩrie. Nĩ mũmomore, nĩ mũmomoku, nĩ mũmomoku. Rĩu nĩ kwambĩrĩria ningĩ mwako, nĩ ũrenda ũguo. Kĩrĩkanĩro nĩ ona nĩ gĩkũhete rũtha, wenda gũthiĩ ũthiĩ, no ume. So kĩrĩkanĩro nĩ gĩkũhete rũtha, no wanyita. No rĩu kwĩ ndauga atĩrĩrĩ, kwĩ aingĩ mohanagĩra na kĩhiko gĩgacenjia na gĩgakorwo gĩkĩenda. Ndĩrenda wambĩrĩre kwarĩria ũcio mũtumia o hanini tu, mũtumia ũcio woheire mũndũ wathiĩte na nja na rĩu rĩ, reke ngwĩre kĩrĩa kĩhonagia kĩronda rĩ nĩ kĩndũ kĩu gũkĩhutia kĩmwe na ti merĩ, hihi nĩ kuohera mũndũ ũcio biũ na ngoro ĩmwe, tondũ rĩrĩa ũtoheire mũndũ ĩkũmuohera, tondũ mũndũ ohera mũndũ rĩ nĩ arekagia, nĩ arekagia. Ũngĩigua rĩu ũkirĩrĩrie ũhoro ũcio thĩinĩ, rĩu kĩronda rĩ, nĩũĩ kĩronda no nginya gĩkahumbũrio, gĩgathondekwo, gĩgathambio, ithe gĩtirĩ ruo, gĩgacoka Gĩgakumbĩrwo rĩngĩ, ningĩ rũciũ ũgacoka. Ĩĩ, gĩgathambio. Gĩkarutwo rĩngĩ. Ngothi ĩrĩa ĩimbĩrĩire hau igũrũ rĩ, ĩkarutwo nĩguo ĩke atĩa? Ũthambie kĩronda kĩu kinya kĩone. Njũrie kĩũria kĩngĩ. Yeah. Kũrĩ mĩtugo mũtumia angĩka ĩcũngĩrĩrie mũthuri wake gũthiĩ nja, tũtanamba kũrora, tondũ mũthĩ tugire tũthece atumia? Ĩĩ. Nĩ mĩtugo ĩrĩkũ ĩngĩcũngĩrĩria mũthuri gũtindĩka mũtumia gũtindĩka mũthuri athiĩ nja? Rĩu nĩke ngwĩre, nĩ ũguo rĩu maũndũ maya Manegene. tũraria rĩ, manegene maya rĩ, rĩu nĩmo mau ndĩrakwĩra. Ũngĩenda kuona mũthuri nginya ũrakira kana agakwenda mũno makĩria, agĩka nĩ ũrĩa ũramũtĩa, no manegene gũtindaga ũkĩmũririkania. Ta rĩu we atumia matariganagĩrwo mũthuri ekire ihĩtia 2012. Ehũgũrĩire mũtumia stage. Ĩĩ, na nĩ kũ escort. Na reke ngwĩre, gũtakĩrĩ mũthuri ũta escortaga atumia. Haya. Nĩ ũrĩkũ? Na athuri othe makoragwo na maitho ma kwĩrorera. Ah, ke ngwĩre, iganĩra mwarĩ. Mũthuri mũtumia akĩhĩtũka ũguo rĩ, mũthuri ekaga ũũ, oni ekaga ũũ, ekaga ũũ, ekaga ũũ, We tiga ekaga ũũ. gũtwĩ nginya Akĩrĩma. mabishopu. Gothe gũtirĩ mũndũ ũtaumagaragia mũirĩtu, ũkamumagaria ũguo Hapo- no rĩrĩ, hapo tumeponea chupu chupu. No rĩu rĩ, mũndũ amumagaria wa ngeci rĩ, Eh. nĩ ainũka nake. Aca. Ndũreke mamumagarie, ona rĩu ona ndũmũteithie mumagarie na muge he kau kwendi nĩ gathaka na mũthiĩ na mbere na maica.